Thayo wa Mwene Nyaga riu ni aturiithitie kuma hindi aricokire Mbaire riu turi utuko-ini uyu mutumanu na tukuhoya Mwene Nyaga ndagagutumanie muturire-ini witu. Riu ni tukwenda kurunga cigana ona tugitaurirwo ni Gitau wa Ng'ang'a wa Mathu Muithiegeni wa Mbare ya Njano. Riu ni ngwenda turumbuiye kiuria kimwe oro kana igiri tuone kana ruriri no ruhote gukinyukia ikinya ringi rimwe. Tukoretwo tukirumbuiya micii na horo wigie kuriha mathina ma ngomi na ngwenda kuga atiriri ni tutwaraga ngoima cie ruracio-ini ithie nigetha ikagurario kana ikarute magongona ma mithemba mina. No riri hindi twarikia kuracia ri tukaracia ng'ombe tukarahia mahiũ na tukaracia indo iria ingĩ ungithie ukore ng'ombe icio ni ikuite kana mbũri iria ona kana ngoima iria uracitie ni cikuite ri we wiciragia atia? Wiciragia niki kina mbara? Wiciragia thina uroima ku? Mau nimo maundu maria ingienda turumbuiye. Ruri rwa mbere ni ati ungikaracia mahiũ umaracie kuria gutagiriire, mahiũ mau waracia ni manyitagwo ni mbara. Manyitwo ni mbara mahiũ mau no gukua makuaga. Riu ni ruri rwa kuga atiriri ati kou uratwara indo icio uratwara either itiagiriire kana uria uraracia ndagiriire kana kuria uraracia citiagiriire. He kaundu kangi koraga mahiũ maya no uraciria andu ngoima macire na makorwo acio ni andu nao rurimi rwao rwina hinya na kwoguo mohe indo icio na wona macioha indo icio itingikinyaniria kuruta igongona igakua itakinyaniire igongona riria. Na riu ri wona ciarikia gukua gutiri nganja murehi niwe uigiriire murigo thiini wa ciande ciake. Kwi mahinda mangi uthia ukona ngoima icio ni ciathie cionwo ina ugu kana ciena wathe na kwoguo ikanjiriria kunegenerwo. Na wona cianjiriria kunegenerwo ri ikoragwo ni inegene riria ati muthuri ti Gitau no aturacirie ngoima itari na maitho ndumumu, no aturehere ngoima itari hakure cia njamba na tukwendaga hakure. Manjiriria inegene riria ri inegene riu rikaria mahiũ maria. Wona riarikia kuria mahiũ maria ri ugakora riu mahiũ mau nimo makua no ni meka wega muno ni gukua. Na ingiuga uguo ingĩiguĩka ndi muthuri muturiku niki ni tondu korogwo ukuracitio mbeca ni mundu ungikuire, no riu tondu kuracirio mahiũ moragwo ithenya-ini ria mundu. Na nikio Mugikuyu oigaga atiriri na ndaciarirwo na ngikura na nginyitie hau ngĩiguaga uguo ati ungikona ng'ombe igikua ukamenya ni mundu ugukuaga ithenya-ini riake hakuo ng'ombe. Na kwoguo ri mundu Gikuyu-ini angĩgwĩkire agiteta tondu ng'ombe ni yakua agicokia ri nieragwo ecirie keri tondu ng'ombe yo he mbara yagirĩrĩria ndikaeguthie. No kiuria kiria ngwenda kuria ruriri ni atiriri muthenya wa umuthi ni andu aigana mothoni-ini mao matwarite ng'ombe tondu ng'ombe yo niyo irendwo itwarwo nigetha ng'ombe yo kungiko kwi mbara irendwo kurwo ri ikue ithenya-ini ria mundu. No ingikua thiini wa uthoni waku ri urendwo ng'ombe iyo ucoke oho ringi ucoke Mbaranginyo urehe ngi. No kirehe ngi ri wambe ukorwo thuthuritie no twiritie ukamenya niki kiratuma ng'ombe iyo kana ngoima iyo ikue. Ninjirigite kuhurirwo thimu ni mundu akanjira arenda gutwara thenge ya kuhata miruru. Na tondu ndathiaga Nyeri na ndari magomano ma Mwea ri ngimwira gutire thenge ngihata miruru tondu thenge itatha muhiũ na ndungiruta wira ucio. Akinjira ihi turenda ya gukaria ni tondu ni twihariirie. Ngimwira nie njui ndingiruta na kwoguo ni tondu wa uria ari na mwiagurio muingi ngitigana nake. No ndathie Nyeri ngicoka ri ngikinya Sagana akihurira thimu
akĩnjĩra ndirenda ũndarĩrie nĩkĩ kĩngĩkorwo gũthire tondũ thenge ĩno tũgũrire thoko na yuma njega mũno na ĩgĩathĩ ndĩrĩ handũ hauma na thĩna no nĩ yakua. Mbũri ĩyo yakua nĩkĩ? Yakua nĩ tondũ korwo nĩyo ĩthĩnjirwo nĩ andũ mangĩakua. Nĩ ndũnganĩte na mũndũ akahata mĩruru, ahata mĩruru na thenge mwana wake akonja, oka ngamwĩra thiĩ ũcokere ũhate na ndũrũme, mwana akarũgama agathiĩ na magũrũ. Rĩu kwoguo ngwenda kuga kiugo gĩkĩ njuge mbũri ĩngĩkua we mũracia hathara ĩ gwaku. Thiĩ ũrĩhe ĩngĩ nĩgetha ũmenye mũtaratara na ũmenye ũkĩrĩha ũtige mũnuguno tondũ mbara ĩyo ĩkũgũagĩra mũndũ tiga ũracirie mahiũ. Rĩu nginya rĩrĩa Mwene Nyaga agatũhe kamweke kangĩ ndoiga nĩ thayũ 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 wa Mwene Nyaga na mwendwo nĩ Ngai. Ndagaturo keiriye ndagaturo